Nĩ hĩndĩ ya icera rĩa rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA kũrĩ rũhonge rwa kĩwonjoria rwa EPZA nĩguo gũthũrima ũrĩa makoretwo makĩrekereria gĩko kuma kĩganda-inĩ kĩao. Where is he? Uh-huh. Kũringana na mũrũgamĩri mũnene wa ihinda rũhonge-inĩ rwa NEMA na Moboru, nĩ mahete rũhonge rũrũ rwa EPZA ihinda rĩa mweri ũmwe makorwo magĩthundũra njĩra cia ũrĩa marĩteaga gĩko, kuona makoretwo makĩrekereria matarĩ na mũbango, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Leo tumekuwa hapa kwa EPZ kuhakikisha ile restoration order sisi tumepeana kama NEMA, tunaifuatilia kwa sababu tunataka kuhakikisha mazingira yetu ni safi na bora, kwa sababu hii ni our rights kama citizen of the country to ensure we live in a clean, secure and healthy environment. Boru ũrĩa ũrarĩ hamwe na maabitha angĩ rũhonge-inĩ rũrũ nĩ augĩte atĩ rũhonge rũrũ rwa EPZA makoretwo makĩrekereria maĩ ma gĩko kuma kĩganda-inĩ kĩao nginyagia rũĩ-inĩ rwa Athi River, ũndũ ũrĩa EPZA mareganĩte naguo. EPZ lazima iangalie mambo ya effluent treatment plant, wahakikishe inafanya kazi mzuri, na zile illegal connections to the sewer lines, tuhakikishe company gani ina discharge industrial waste to public sewer. Rĩu iganda iria ciothe cikoretwo ikĩrekereria gĩko hatarĩ mũbango cirĩ ũgwati-inĩ wa gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho hamwe na kũhingwo, kũringana na rũhonge rwa NEMA. We've not made any arrest, but once we see that the law has not been followed, then I'm sure we will do arrest. Arũgamĩrĩri a rũhonge rũrũ rwa EPZA makoretwo magĩthiĩ rĩũrĩro nĩguo gwĩthema gũikio ngono. On the ground. Okay. And you are Our officers, CEO is you away. Have come. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. It's a very simple question. It is okay. No, This yeah. one and the offcuts, and they have not been able to be allocated funding to do Moses. The waste management at Moses, Kenanie, Moses. Where they